hangi maya mabuku mangi magioka turamanengera na mabuku nginya hamwe na turamu twa twana riu koguo kana kau ke cukuru ucio ni gakenu wa gatatu twana tutu inyue ni muwi na twambagiriria na inyue aciari tondu twana tutu ni twitu koimete hariwe kaimete mithirimo yaku nikio kendete nikio karumagirira uguo tuikaire haha nie thiaga ngeraga andu horo wa matondu ma ni njega ni ririkanagia mundu umore uri na maundu uria mahiana haha uguo muikaire haha aciari awamba primary aria othe mwe haha na aciari aria angi aguku mwagira basari haha he mutumia wikaire haha ukirite wiki uguo umwe kana eri kana atatu umwe ona muthuri he mundu utoe gwake kiria kiriri hoini kana horo maheni niguo kuhiana haha ngorona tuikarite haha he mutumia uhuragira aria angi nguo nigetha gwake kuone gya kurio ni horo maheni kana horo ama haha he muthuri haha he mundurume haha utarona toro tuku ni mathiri na guikarirwo ni maundu na ringi kibarua ni githiru kana tugo tuhiana ni haha he mundu wendagia thambutha na kareve karia gakururia na ni hari muthuri haha kana mwanake wendagia makara ucio niguo muturire witu kana mukwenda twegemia uria tutahiana therũ matikiuga uria mahiana ni nikio ndiroigire riu natuo twana tutu guo muratuona kau ka mutumia ucio wa kuhurira aria angi nguo ka muthuri wa uria uri magira andu mabuti guku na gaitonga ira cikaraga murimo uria ndiroigire twana tuu tuothe tuoka cukuru ino haha twaingira kirathi ni kindu kimwe ngiuga kana kau gagitonya gatikana thutukanio kana kurio kana ni ka mutumia ucio wa kuhura nguo kaingira rucini na hihi aciari ndi mwire twana tutu no koimage gwaku gagakua mathina ma muci gagatwara cukuru ni moyo guo nikio ndoigire cukuru geka mutumia ucio wa kuhura nguo geka mwendia wa makara geka gitonga kiu kindu kia mbere kana gagakora kaigeirwo gikombe kana bakuri yocoro wa vitamin hau thiko inya kimya kimwe na niguo twana tutu twikagwo riu ngiuga twana tutu gatikoragio kana nyina aikaraga kaburoti ga gukombora haria gikambura kana haha ri nguti kana haria hangi na ndagatikanorio kana nyina ni ari nguku thiko inya kana gaka gagakora gatherukiirio itumbi gakaheo itumbi rega ria gutherukio gakariganirwo mana kuria muci tukiuga gatikanorio kana ithe ucio ithe ni ikangari haha gikambura kana haria ruthi gitiri kana kau kaingira gatikanorio kana ithe ni ari ng'ombe kana ndari ng'ombe muthenya wa ramithi gutiri kana gatanyuaga bagiti ya iria tuhe mwandu itu nigetha githomo kiagire ndiracoka ngera nduru tondu twana tutu twitu twa ECD ni muramenya ni twakwa ndiregire tuothe gututhondeka inyue tutu mwatorora uguo ukoragia kana ni gaku kana ni kene ni mwana uria turahenia twekera to uniform mwana turathakara tugoka wega riu ndacoka ndireiga twakinyia mweri wa kana ndenda kumagaya uria mugayaga kuria kanitha-ini zoni kana miaki one wa zoni ya kuria ndenda kumagaya othe akiambu zoni 4 ndagaya zoni 4 oro cukuru umwe hari zoni jake swimming pool twana toto tukagirwo tugathiaga swimming tu hamwe na inyue riu wona wakahumba rucini gagiuka gaka gathererukite na gagakena na gakeringithania na twana turia tungi twana kuria ni twanyita na andu aitwa guku wamba na andu a karai wodi njoke mweri wa kana ni ndiramagurira bathi ya kugiragwo nayo riu tutu twana twega ni muthenya wa guthie swimo kana ni wa guthie macindano kana ke tuothe tugatwarwo kuria riu nduri na ngarama na nduri na murigo tuhe aciari aitu aguku karai riu koguo ithuĩ wĩra tũrathiĩ tũrutĩte kĩhinyio nigetha twiga nĩ gũthondeka ũmũthĩ mwoka kũgĩra basarĩ mwagira basarĩ ũmũthĩ basarĩ ĩno ya Wamatangi nĩ wega ndĩmũtarĩrie tondũ andũ aingĩ matiramenya mũrutĩre witũ wa wĩra na mũbango wa basarĩ ndĩmwerethere tũtirega gũikarania basarĩ itũ ĩ makinya matatũ ya Wamatangi nĩ tũragarũrire tene o ũrĩa mwaiga basarĩ atumia mũrokeragio thaa 9 wi maitho 10 ni wakura ikigotha 10:30 wi kirathi-ini thinacara ukaigwa gwatangathwo ati basari ni ciathira ona ndunona no waheo kana ti horo ama
Ukerwo nĩ ciathira, waigua ningĩ nĩ ciathira ũgaikaranga ũgĩeterera ningĩ ciumie igĩrĩ ũguo, na we nĩ ũragire ũkaigua atĩ he mũndũ ũrendia basarĩ, kana tiguo kũratũraga, ũkaigua atĩ fomu nĩ maya 5. Ũgĩthiĩ harĩa ũgakora kĩmũjamaa kĩ hau gĩtungu ũguo kĩrĩte wega kĩna mũbuto wa white na gĩcati gĩtheru mũno, na nĩkĩo gĩkinyagĩra gavana kana andũ arĩa angĩ na hecimu nĩkĩo kĩrendia fomu 500. Ongoti kĩmũjamaa kĩu ũgakora ningĩ he kangĩ rĩngĩ karenderia handũ, ũgathiĩ ũkorora nũ ũyũ ũrendia, ũgakora nĩ kamũhiki kega gathiaga kerũ kanyoroku, ũgĩthiĩ kũria ũkaiguaga nĩ ka girlfriend ga icembe, no ti ũyũ. Ũyũ nĩ mũhonoku, ũkaigua nĩ gakĩ nĩ ka mũtongoria, ũyũ nĩ ahonokire ũyũ tũkoragwo nake. No nĩguo kũratũraga, nĩ maheni, nĩguo kũratũraga. Mũrahe wĩra tũragarũra makinya matatũ nyita rĩa mbere. Gavana wa Matangi na thirikari ĩno itũ, basarĩ ici mũrandĩkithio haha, gũtirĩ mwana thirikari-inĩ ya Kimani wa Matangi wa primary, wa high school, mwana wa university kana wa poly ũkaheo mbeca cinyihĩire 5,000 mwana wothe kaunti ng'ima ya Kiambu. Kinya rĩa mbere. Rĩa kerĩ tũraiga mwana wa ndigwa, mwana wa ngoriai ũcio onekana mũkonia ice 6. Ya kana tũkaheana mweri wa 8, ĩyo ĩngĩ tũkarĩkĩrĩria December. Ũmũthĩ fomu ici ceki mwagĩrwo ũmũthĩ, mwanengerwo ceki ngũcoka ndigĩre icembe fomu amũihũrĩrie mũgoka kwĩhĩria next week arĩa matanona. Nĩ tũrathiĩ wega, nĩ twanyita na andũ aitũ gũkũ. Koguo nĩ kuuga atĩ basarĩ itũ nĩ maita maigana mwaka ũmwe? Maita 5. Na koguo nĩkĩo tũramenya rĩu gĩthomo ithuĩ nĩ tũthondekete na nĩ gũkwagĩra. Nyuma harĩa menya Gĩkũyũ yothe handũ ya rũma, inyuĩ mũrarĩ constituency ĩmwe harĩ 3 Kiambu ng'ima, ciothe citũ nĩ 12, mũrarĩ ĩmwe ya tũra ĩtarĩ thibitarĩ wa level 4 wa mũingĩ, atĩ handũ mũndũ angĩthiĩ athondekwo mĩrimũ ĩno mĩnene no ũthire wa private kana ume gũkũ ũthiĩ Kiambu. Ũrĩa wambĩrĩirie wa Kikuyu ũratũire harĩa mĩaka 7 ũtarĩ wahutio nĩ mũndũ. Ici ĩrĩa ũragera njĩra ya harĩa thogotorĩ ta thiũrũgame hau ũcuke ũtonye thibitarĩ witũ wa Gĩkũyũ. Rĩu ndĩwakĩte nĩ mũrĩku, kĩrĩa kĩragiririe ndĩũhingũre mweri-inĩ ũyũ tondũ ndĩrathire ndeka mathabu makwa, ndĩrona aca nĩ mwĩra tũtindaga tũkĩrwo ehe gũtirĩ mandagĩtarĩ matiũkĩte, anga nĩ macereirwo kũ, ndĩroiga tũkĩhingũra mwena ũyũ wa igũrũ, ndĩroiga gwaka manyũmba ma mandagĩtarĩ hau maikarage kũu thĩinĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ. Na nĩmo rĩu ndĩrathimire na nĩ kandarathi ndĩraheana ciake, ena itĩ ingĩ cingĩikarĩrwo nĩ twana makĩria ma 50. Nginya gũceraga kũrĩa arathiĩ, mwana nĩ aheirwo swimming pool nĩ weno, basarĩ nĩ weno. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, mburĩki nĩ cia kũgirĩrĩria kĩ? Nĩ mburĩki nĩ cia kũgirĩrĩria kĩ? Rĩu niĩ tũraiga atĩrĩrĩ, ũcio cukuru gũthiĩ harĩa kabere tũgĩkinyia mĩaka ĩngĩ 3 ũguo ũkorwo ũihũrĩte nginya harĩa, githĩ tiguo? Ũkorwo ũihũrĩte, mũndũ akorwo na kĩũria ũgakorwo wa Matangi. Tũkerana he kaũndũ kangĩ karĩa kana maũndũ maitũra nĩ maingĩ, nĩ twagweterwo haha na mwarimũ witũ ũrĩa mwarimũ mũnene nĩ anjũria maũndũ manini tũngĩteithia cukuru ya Wawamba, na nĩ twarĩkanĩra tondũ nĩ ndaiga cukuru ũrĩa witũ wa twana nĩ ngũwĩkĩra kaburo. Twarĩkanĩra na mwarimũ na ihoya rĩake, ĩno barabara ya kũingĩrĩra haha gũthiĩ nginya harĩa mekaga parade na gũthiĩ ũguo ndĩmekĩrĩre kaburo na nĩ ngwĩkĩra. Twarĩkanĩra kĩharo gĩkĩ ũguo gĩa twana ũguo nĩgetha twana tũgagĩthakagĩra handũ hega. Ũguo icembe nĩ ngũmũnengera matinga kĩhũrwo level wega, tũkĩhande nyeki njega, gĩkĩrwo ngoru njega njerũ, gũkũ tũgĩe na kĩharo kĩega kĩa mĩcemanio. Ithuĩ tũtigũthiĩ wega hau. Nĩ twarĩkanĩra ũguo, twacoka twaria ũhoro wa maĩ, Manjĩra mena thĩna wa maĩ na nĩ mwaigua batha nĩ oiga nĩ ngũbanga hau ndĩrenjeire batha borehole, nĩ ngũmenjera borehole yao na ya itũra nĩgetha maũndũ maitũ moke mathiĩte wega. Githĩ ti ũndũ mwega? Ĩni, koguo rĩu maũndũ mau nĩ tũgũthondeka wega nĩgetha gũkũ gwitũ kwagĩre. Nĩ tũrekĩra thitima cia solar
matura mothe ma kaunti ya Kiambu na mukone murarumirira ni mungirora ndirari kundu ngihingura thitima ngigwatia thitima ona cia guku ni njikirite tayari ikingi na thitima tutigitie gucigwatia wa matangie heoda na ndimucokerie ngatho kwanza inyue andu